Nĩndamũgeithia eroreri a barothi TV. Ha marĩtwa makwa mananagia kairĩtu koĩkaine ta Nyakio kana Lilian. Nyumĩte mwena wa Mwea, no kũu nĩ kuo my dad aumĩte. My mom aumĩte mwena wa Farisho, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩanjang'a. Ngakĩmũcokeria ngatho mũno na njũkĩte haha kũmũhe testimony yakwa, tondũ either no ĩkũhutie, ĩtũme atĩ we wĩona nĩ ũgeragĩra maingĩ, wĩone atĩ no Ngai tu arakũgeria na no ũhotane thĩiniĩ wa mathĩna mothe. Ona mangĩkorwo me maritũ atĩa, ona kana nĩ mwaki marakana, Ngai arĩ ho no ũhotane. On 2007 kwĩna ithurano ici ciarĩ kuo. Gwitũ nĩ gwatuĩkire gwa gũcinwo na ngĩingatĩrwo school fees. Hĩndĩ ĩrĩa ndaingatĩirwo school fees kũinũka gwitũ ndakorire kũrĩ mũhuhu. No hani na mũirĩtu arutaga wĩra gwitũ. Akĩnjĩra gwitũ kũrokire kũracinwo na mami na baba ndoĩ kũrĩa marĩ. Niĩ no gũteng'era ndateng'erire na thukuru ngĩgĩra my sister ũrĩa mũkũrũ na my brother. Moke makĩiguĩre rũgano nĩguo makĩhote kũmenya ũrĩa tũgwĩka na rĩrĩa mwagĩũkire. Nĩrĩo twathire mwena wa Kĩanjang'a kwĩ cũcũ, na twathiĩ cũcũ atwĩrire atĩ my dad ararĩ mũtongu mũno, koguo o matingĩhota gũtũteithia, tũthiĩ tũgetie ũtonga wake na bengi. O matirĩ na ũtonga, o matirĩ na ũteithio witũ. Na no rĩo twakiumire hau, tũkĩrĩraga, tũkĩoya magũrũ maitũ arĩa moĩ mwena wa Kĩrĩnyaga, tũkiuma kuma Farisho nginya Kagio o magũrũ. Tũgĩthiĩ kwa my aunt ũngĩ ahikĩtio nĩ my uncle, na agĩtwĩra ũteithio ũrĩa naguo na angĩhota gũtũteithia naguo, nĩ tũmwendagĩria nyanya na itũngũrũ, akahota gũtũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua. Yaani ti atũrĩhe tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na he mũthenya atũrĩhaga ciringi 15 kana ciringi 10 nĩguo tũkahota kũrĩa na ciana citũ ihote kũrĩa na kũnyua. No onawe ũngĩka ithabu rĩa ciringi 15 na hena ciana, nĩ ũkuona atĩ no nginya tũrarĩre, nĩ amu mbeca icio itikũigana. Na no rĩo niĩ ndakĩikarire ngĩka ithabu rĩakwa na ngĩona harĩ na my aunt okĩte Nairobi na agatonga biũ na akagũra nginya ngari. Koguo ona niĩ ngĩkinya Nairobi, ũtonga ũcio njiguaga ũrĩkũ, no hote ona niĩ kwĩgũrĩra ngari na ndonge hote gũteithia ciana citũ. Na noho niĩ ndambirie thabarĩ yakwa, itoĩ barabara ya Nairobi ĩhana atĩa, itoĩ mwena ũrĩkũ, kana ngari cia Nairobi ikoragwo ihana atĩa, niĩ ndoĩ ngari ciothe ithiaga Nairobi. Koguo ona rĩrĩa ĩrathiĩ Mũrang'a niĩ ndiũĩ, kana kwĩya Mũrang'a niĩ ndoĩ ciothe irathiĩ Nairobi. Niĩ ngĩambia kuoya magũrũ makwa na gũthiĩ, na itakinyĩte haraihu nĩ ndatũngania na ngari personal. Yarĩ na mũndũrũme ũmwe akĩnjũria, mũirĩtu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ? Niĩ ngĩmũcokeria niĩ ndathiĩ Nairobi, nĩ amu Nairobi rĩ nĩ njũĩ ndathiĩ kuma thĩna makwa mothe nĩ megũthira. Ngĩkĩmũhe karũgano gakwa ũrĩa gwitũ gatuĩka wa gũthiĩ, na akĩnjigua na akĩnjĩra we nĩ ekũhe lift nginya anginye Nairobi. Na nĩrĩo ndaingĩrire ngari. No niĩ tondũ ndiũĩ bara ya Nairobi ĩhana atĩa rĩ, na ndiũĩ ĩkoragwo ĩthiagwo atĩa rĩ, kana yambagio atĩa rĩ, niĩ ngĩtĩkĩra kũingĩra ngari na ngĩthiĩ. No handũ andwarie Nairobi andwarie na mwena wa Mĩrũ. Na wona andwara Mĩrũ nĩ athire thĩiniĩ wa mũtitũ akĩnĩre na akĩnjikia irima-inĩ. Na nĩ ndatuĩkire wa kũbreathe mũno, ngĩgeria kuga mbu, gũtirĩ mũndũ okaga tondũ hau hatiarĩ na nyũmba around. Ngiuga mbu hatirĩ mũndũ okire. Na nĩrĩo anitishirire. Wona ndathiĩ, wona ndenderea na kuga mbu, no kũnjũraga ekũnjũraga. Ngĩmwĩra harĩ ihoya rĩakwa inene mũno ndĩrahoya, kuma nyone ta thĩ yatũka ndĩrabatara kũmĩingĩra ĩmerie ndĩ mũgima. Koguo we rĩ ũngĩnjũraga rĩ no ngene mũno, na hatirĩ ũndũ ũngĩka atĩ ũngĩmakia naguo. No gwanjirie mũirĩtu kairĩtu gaka reke ngwĩre, we ũroneka wĩna kĩongo kĩũmũ mũno na niĩ ngũkũra na ngũte. Ngĩmwĩra ĩĩ ũguo nĩguo ndĩrabatara. Akĩnjĩra ndirĩ na bata na kũmbicana nawe, nĩ amu ũrĩa ngwĩkĩte nĩ njũĩ no ũgũkua. Na akĩnjikia irima na agĩthiĩ. Ngĩgeria kuga mbu hatirĩ mũndũ okire, koguo ndararire hau ngĩbridaga.
na geukira orushine gebrida hati moto ivyanyo nete hati mure kato mitu oke no hehi ataki karite etame zenya ini he shushu nye deyule deyule maguruma ki mage kupa kuhiyo jivabu shushu wangu kakuru deyule na hado amene shushu ake tu ya kaile tumiki oreka hau nye gemwira shushu ni iho ene nede aho ya odu te haa ni kukutari dira ugo de udiese shushu wajiri ebu udiye geti ya nakia kwa oke, oke madi dhe kukuruta ni ya muni digeota kukuruta ili menerini nwaki onela niende mokuru na nogo sosu wadhili ya hita anaki yake magi ukama kidute ili menerini getari ya shushu shushu akijua ya akidua la sivitari gizode kwa na akijira ni ya kuda idhia ote kuwa na wawi kara na niyo chika niye na yake after tu kara na yake muduru wakia kiumana kaa unuko lea dhita uwezera do yake agiuka akimwira akira mutumia yake wade kuhota kuroera mwana atoi umite ku na dinya siake ndira murema na ni hoso so ajeje we ni akundu the duke wa ukinya Nairobi ni amu ekunda thimati yo ni Nairobi yo nigo tuka wa kuona mutengia na nigo tenyuka so so sio kana ni ad a kuna ndani yake ndiga town gatarati radio ni ha radio atumuthi ugi ugi digitwana na adigire hau na agethi rawe na hedira datu kwa uti wa hau ni deka de hana tari utacho ukula wira wakona ukulira dio na gya kulia dio na gya kunywa ni hoya umenia mutumio mwake jira kaire tu haha ni hitugeta ta wiki imwe gakuyonera ukirira wira waku koragwo kirio no kirio kirio nikiye gitumi ningi mucokeria niye ri nego shoke ndire shoke ngimaji ndiratiri ya masista mako daishi igiyo kulea mari ndiguga ndiroka kulea thina Nairobi na Nairobi ino ni ndio dai tikiti ati mudu oka nionaga mbesha na agatoka mutumio sho ajiri reke gwire Nairobi ino ti mudu oka akorogota pia oka gokaruta wiya nakio na we ndirona wi mwana kogu nduka ajiri ati woka guko nigwo tombe ngimwira nie ndina mate ndoka Nairobi ino ni guto gajiri esa guko ti bia ciungana gi mudu nigwo oka gakethira no ni ni guguteithia kamwiria utuonete aciari aku ni ngukuhe hawe uikaro nawe underagire ciana kimwira no sawa sawa hati kiri na thina na kidwara gwake ngimurerera ciana ciake otomirie tatu na tondu Nairobi yo dari ona nguo iria ndaumite nayo thukuru ya uniform ya thukuru nayo dari pirona nayo na gita yo imene ngimihura ngicokia cucu wake ndehe andehire na uniform yo agithi akigaira nguo ciake ngikira nguo ci mutumia ucio andeithi anjoya riu angikira nguo ciake na ta wikana nilo ajiria reke ngwire mwire itu ni ngutithetie he hinda iraihu na ni ndirona ni ucoketie hinya na nie ni njoye mundu mugima tondu as long as no are po ni njoye mundu mugima kogu ndienda ode o umanake na ni githi gwetha ona oga thi gwetha ino na yo fitia tiani na wa mundu kana tia fafa wa mundu kogu ndienda ode ithagia tugathi na tuona bia tukahota kuriha nyumba na tukahota kugura gini ndo cia nyumba ngemwira niesa ni wote wira tocio ndiraruta akenjera nawe angikorwo ndiraruta nie ndiruta akiahinya ngenda na itekwenda na tikwenda gwakwa ni ngorwo ndiri wira ucio either ume uthie ucoke ukuri ora umire kana witikire nguteithie nguhe wikaro nawe tuthiage nawe wira nie ngemwira acia add oil my money how another furia ihari yakima akijitu yenye na kijia dakuru mte nguo ciakwa no thi wo gwera dekirite ya tuito duster uthi wo duster umi oye no mikire na ume gwa kofi una digenda gukona ningi ngimuria yani after we kala ni gogo the ni hari kukuhitiria nguhitiria kijira sa no dakwira tire thuwe idushu uthi guko Nairobi etire nyina wa mundu kana kofi wa mundu na kiu nikio kiugo kiria gutigenda ni na uniform yakwa ndo ile na ngikira na ngithikirana that gira gari unyo daso kero ngia bia maisha mara ma go struggle ngi ngikara ta mweri umwe he mweri tu okiria kinjure okaire tu niki gikwa kuona ni ngike mutariri o tora data riri o cio ngi mura kwa thiri o he mundu ara ndithirie aja tu tukahura na kio mara ya ndirare na riu ri ni ndenda hawe kara kana ngikwa tu go ujoke gwito gicagi ni hote guthi gwetha my sister makoti kani akijira sa agikoro ni wokire Nairobi ino we yegereri oni izino gwo tokire kogo ni ni guguteithia uhote guthie
uhote kumira otoria ithuwe netumirete tu ya nitwete ibiti ya mtu urelele noho adhige hema sister yake agi doara kulewe dhigadu tayari na wanyumba na hidiria dadhige tinu ila wanyumba dako lile eile tumenyo beo nitamu waja na hena mutumio mkuru wa mtame ya kahawu fote uu mutumio shio aki jira wina wakwano kudhabido na nyumba na kuhulira eile tuwa shio denguo niyo dahulire guo githabido yani gituika nitamegi no after 1 week aki jita aki jira dalili kongi marumira aki jira no aku henete wakile woko ulusage wila wanyumba nye gemwela iti wadao kile woko gero gina bere yaku delion doka woko kuruta wila wanyumba aki jira sa nuwanaka ili tuwa ya othe maguta wila wanyumba kana wila onogo ikara gamarehere anake anake makade makadigira bia kanahu ko bona were guko tuwira ukago wa nyumba guko gukago wira wa kwedia mwiri waku niguo tone gya kuna gya kunyu na hota gukugurira nguo na hota gukugurira kila kindu utuke wa kuendelea na muturiro waku na honi daki mwiri ati mama thene daki wanoni hatio dode ruteire na guti wira tocho diraruta niguo ndimukenye ni atu kilo wako uhura na kuhingira na ona atu kwa wako uhura na kuhingira hemo ili tumwe okiri ya kejira ona ungekate kanate eitha orute kana utore onyali na kuhuku ni hado onyali ilo etikira olimu tondu ni uge tuikite mundu mwagima geimo gini atairio ota wikimwe no nidaki nye hado georia shuria kioria ngai cioria ona ngikoro ngai ndakiura yo cioria na tuire ndira ndihuraga maitho ni ndiki ngiuragia niki ihigi kiandutire gutu muci niki kiandutire hari ma sister makwa mari ate deshi litenero niguka kuona kuona uwega no amuda kuri hatiwe na ngitikira kuuta wiro cio na muturiro wakwa ukenderea owega no hey daniel dikara ngicokagia mwire tucio andehire ni ndamwirire niä å yå tiguo wä ra å rä a ndokä te kå ruta Nairobi na niä kä rä a ndä renda niä ndä renda å ndute kå ndå gå kå nä ngå thiä kå menya å rä a ngwä kana må tå rä re wakwa tondå orädä nä ndagä te mbeca ciakwa ndetä kä ra kå ruta wä ra å cio na ngä tuä ka wa kuma kå u mwä rä tucio akä nduta na ngiuma na ngä thiä na tå kä ambia arä wä ita wa kä rabu tå kä ambia wä ra nake wa waita na nä ho rä u ndakå rania na mwanake äguo må thenya å mwe twä kä rabu nä hokire mwanake tå ngä må meet na hä ndä ä rä a ndatuä kä re wa kuma hau ngä thiä kwa my sister the following day sister yakwa ahå rä re thimå akä njä ra hena må irä tu wake hena kana aciara na thingakona nä ho ndatuä kä re wa kuoya ngari ngä thiä gä tengera ngä thiä ngä kora my sister nä aragä ire kana ngikanyita na ngiuma gwake kä ndå ta thaa inya cia å tukå no nyumä te thaa inya ndä stage njetereire ngari nä ho ndakå ranire na mwanake o å rä a ndironire kä rabu-inä e ngari-inä akä hoya kå he lift na nä ho niä ndamwä mbeca na nä å ndå wa kå gigä kana ngari rä na kwaga ngari rä hau stage rä niä ndetä kä rire atuä ke wa kå gua na ngari yake na tondå ndaingä ra ngari ä yo ä kå ihå rä te andå ta no ngä rä kia gå kinya ta må rorongo rä ngari ä tirä må ndå ona å mwe nä ho ndatuä kire wa kwä å ria ciuria ngä gå coka ngiuga ndi kwä å ria rä ngä embu ndä må ria rä andå aitire kå na tondå niä hatirä handå nyonete ngari ä rungamä te kana ä kä ra må ndå acuke nä ho ndamå ria kä rä ngä må ri na kaä andå arä a tuma nao ngari-inä mathire kwanjä ria tigå tinda å kä njå ria ciuria ngä mwä ra ca njä ra andå arä a kå rä a mathirä akä njä ra ndakå rwo tigå tindo å kä njå ria ciuria na tondå ndarä don't care niä ndiatindanä ire ngiuga otherwise agä thiä twakinya taåni nä rä o rä u akä oire thimå yakwa agä tuä ka wa gwä kä ra namba yake na agä buracira akä gä a namba yakwa ndä toro hä ndä ciothe atindaga akä ngia na thimå no ona twatuä ka wa kå mahå rä ndä rä a ndatuä kire wa gå thiä wä ra nä ndamå korire akä he tudori shoes twa nyå mba na akä he må gathä wa ngingo na akä he mbete na t-shirt aheire na atuä kire o kå njä ra atä nä o ndehere iheo
nicio ni heo siaku hidira datu kila kwa hidu isio muero reni reke guire dekora gome ili oriri gekora gome tete froini go kila gera my friends ni tamaka umuthi deko deti kia gome tete uriri nina dekora gome tete wakajira uwa isio ni iloto siandole tia utidoge tuhe iloto itali na kuleili isio ni ilo ni iloto gimena sa ni hatie kila ututaki uigirota na ona kuhitia muno dirarota nginya giri andu ngimoraga ahisa icio ti iroto ini to shuma kijira tia utida uke ugitu hema undu matare eleweka icio ni iroto na wetike kiu ni kiroto ni undu ucio no watu kiro wa kungia akina ngithigira best ya kungi ngimwira ni he na iroto ndirarota akija mundu arota iroto ta icio ri niguo ni hagi okahoya na ngamwira ni ona thia akuhoya ngahoya kiguo kimwe mahoya magathira ri kwa ni dikona ta heo dogo oku happen ha kana jige ota ule arsi wa gima rungile ni iloto si adore no huo nili tukidhie wera ndio mwana kesho animele animele ya aki jariria deha ujike ile di daro dhiriria mwana gweni giona aki jita geto nili tu atatu maki jita na nigidhie Matu kia maku uniga haha na magekora gari. Ndea kora gari ni. Gari yo hanato ea dhile kwa gire ya igire ya nita kemuguru ni. Dugu wa kemuguru. Na egede kumere nari yo merele ina matawa maraka na tatosi. Ta maidhomanya. Na wake oyu derefa. Araka na titamudu. Titamudu, nitakidu, nitanyamu, titanyamu. Ahana maudu mengitake ni egituko wa orimu kumaka. Nore madamu mwoli. Niki kilathi na mbele. Ni dali grohana. Gikola gome etio. Deko li gome etio hadu ulirini. Itali iguo. Dute ito baluwe mwege kilwe. Gigiro ate balushio. Ate nisia mudo ya in case de dhele ni. Arioka hako ndedia. Osio ni cha partner wako. Hidiria tuladhi ina mission. Gimo ya partners in akizia. Mudhe nyoma ni wata uko ni maudua ya. Na maki tuka wako hedha kame siyari na tunyugutu ili kanyugu kama kari ya kugirio private party ina shia kwa na nyugu yegi yari na dhakame giro nyo dhakameo agi korotu uwa maimamu wa rao nilo damu olivye ihi ni mwe mamu koreani maki jira nituwe koreani ni amu wana wete kirama ya mwode ni ugo tauko ni maudua ya mwode ya nigu tuka wako regia kure yuwa mama ni nilo doi ya dhakame ya ngilio ni da rikia kunywa dhakame ni da hero mbete idhano mbete mwe eari ya kuigarura gutuika kidu utuwa mwana iwegea utuwa mwana no wetuwe mudhuru wa mudu na no wetuwe ginya pasta uheto ginya dadai uthi uigarure utuke pasta no hani otake newegea eari ya kuituwa juki na no holu ni daki moriri liu after ha hali mudu agikaga ati akija mission ya bene ni kira ni ugweno odie uka sacrifice dhiri siaru mesia dhiri nyamba private siaru mesia dhiri wana wako mana mudu mwana tuku kuina wana waka na spam si shishi yake ni tuku hota u sacrifice kira tuenda haliwe na hidina da dhiri giko mana mudu mwana nilo da tukide wago tauku ati mudu mwisho ari na data yake ili ama mifatala na weka sacrifice na yo ni amu mudu usho ni kumatesa ama tesa gatu hedine maradhi kufatala family yake akama ligi nini kongo ni magere tina ajira nyingi kumugeria na karema maketu ili ya makiona mudu usho ari na umarayadhi na wake na hedine datu mudu hariwe nilodu datu kia ukurehe na mwisho agi sacrifice na hame na idu ili ya siyo the meda sacrifice yake ya lideri wati die nikire da die dute yani mushia ule mudu adhiaga ina ule mudu adhiaga kugia mwana wadhi kugia mwana ati ukegwa luo duwage lide agudhi dia niluwe tete sacrifice ya mudu wenaihu ulutu sacrifice mwana osho kana ihi ureda u sacrifice nyugu yake utiaga uetele rati hedele alaru mwane luo hedio alaru mwenemi wa okoya mwanoshio. Ina spirit. Uramu yake kiudu atara una.
ukamwoya alafu wamwoya ukamwikira ada yake nita nita ndo enibu nita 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 no ita ni kama tu bado iko na mimba but after athiku ya mwana ashiara mwana ucho ukamutua ni umuheaga mwana yes no mwana ucho ukamuhiga maitho makona nita mwana emuku no mwana ucho dakora we muku ukamuhiga kana na nita emuku ni hi madhi mamuthikari wothiaga ukathikura no kwa mwana ucho ugathi nake moyo no kamutware na mukamuta sacrifice neho ukoraga tariu kwanyu he mundu atoire akuriragira ngania godri moyo ngania godri moyo no we ukoya na tiri icio no iroto icio itikoragwo ire iroto ihi mundu ucio ni aramanisha he mundu amu sacrifice re we wa mutware thibitari ri madagitari hamwe na family yanyu na ndware othe maramuyonera makona ni ta emuku no timuku ucio mundu akora moyo ni muthia mukamu athiko ukamuthikuria ukamutwara kuria ga sacrifice akarutagira ngoma wira wake in a secret way undu mutakere wakara mundu ucio akoragwe moyo kada akoragwe moyo no we he handu harakinya witoro kana ukionera kiundu gioka o woiga kwira ati nyani ngoro ndi moyo ugwe asiria no yo tuci tikoragwe ni ndoto miro ri ni kegwini ukoraga undu wiho wiho fiu ni arakuririra kikwira atiri ni made moyo ukonio kwe woku ndi ni amudira rutithio wira itarendera no to ria nda kucokia hara gwiri atiri ni dahe obete na dahe oturatu na dahe omugathi na dahe t-shirt dekora itekumenya na kyoyo afoso niamu tani spam sisho inyogwe nesho modosho agiraga kumarutira wira aki kuringana no ria rero ekago in spiritual agasoke in spiritual yes nyo ni mona ni yakwa no adi adi kuri modosho yagundi kuri hamwe na mwiri wake amarutagire wira yani wao omake monaga no yue thini wa maitho maini mutari na hinyoshi wa kumuona mutiwete kile kumuona naga mundu ria na dadai mundu aheago wa kirombaru iyo no we ungitua kumuona na no ungimutaukiro no we hariwe ari ukata kiroto agakwirangania ni haha no ukonio kwe ndire ndiraku no okeira tiri ngania agithiri akijirate ndori arakwira gushia ni mwata ukiro hau ria ndagerie kumuona uria akuriragira geria kumucoke na undu ngihota kumuteithia ni atu thiu kwe pastor uramenya uria aruiga na ndugathi kwe pastor aya muciragi atu uria arakwira ati uhoro wake wama ni amu ona ni mwende ni ngathi anangetwo pastor tondu ndina thada iria na ndina bete ya gwicenjia nduike mundu ungi ni ndathi athini wa kanitha na ngamahunjiria na ngarikia thami kiria na ngarikia maundu mothe ndita pastor no kiria gutumito jikire thini wa kanitheyo ni datu kwa wikira na das sacrifice asiriko the akanitheyo na pastor wanyu agicoka ndegucoka ta ari pastor ule murungu asokaga e mundu ngi mu sacrifice ni amu thini wa kanitheyo yothe dame sacrifice agituka gukinya murangu-ini egukorwo muguci na agekirwo power siria kogu nyu muricuraga mugaga ati mugoca ngai ugakora pastor wanyu ati aroka akoya moko akamuguithia muri nyothe ugakena ukeigwa pastor agikwira ati kwanyu muriana ugeragira maya ugakena ndugeciria niki ho ningenagira ngai ni kumenya ati kuma muthio na kuma ngai ahonokia kuringana na maundu acio maritu ahonokia ni ndeirire na ngira ati ni magai no wanjoheire ni mau mothe ndekire no ati kuma muthio ureke ngoro yakwa ituike ni kanitha yakwa ni amu ni data ukeirwo ati kumenya atiriri ihi kanitha icio ri acio metuaga anafiri acio metuaga mapasta nene ati agakwiraga uhana no uhana ri gomani atuaga pasta na akaruga making'ang'a-ini na akamuhunjithia na akainithia kanitha iyo muno ugeciria ati ni roho wingirire no hatikorwo na roho ukoragwo ngoma ona angikorwo ni urathi kanitha ri tigaga kuhutahutia indo cia kanitha tondu ndui igongoreirio ki tigaga gukenagirira ugitiririo maguta utoi magongoreirio ki tigaga gwikenera ati ni kuona ati hindi ciothe urataukirwo ni maundu mothe ati urathi ukera pasta mathina maku mothe na agakuhe agakwira ati uyu gwika kenaga ni kumenya ati ihoya riu rimwe uhoyaga
kaudu kau kama umenya wiraga ngai ni agatuaga maundu ni agwikagira ciama nako noti ati ati ujire uthio hoero ni mundu wigire moko ni mundu moko mare maumire kuragana moko mare maumire gwika maundu moru ati dare onerana ugai wake areonera nokoma wake agikongagira okoma ukariga gwakwanyu wathi wa hoero ngania ni arakwire wanyu ukariga wathi wa hoero ngania wanyu ni aragurukire ukariga wathi wa hoero kwanyu mwana umwe ni arahanire kigege ukariga ni kimaundu tasi marahanika my friend tiatu wathi agwikira akwira ndo mwati ugeciria ati ugekenera uthia kwanyu ugakora maitungwa ni arakomne thibitari mau ni maundu mari akoragwo akwikirite theini waku ni akarekaga o musirika wake omwe wona atuika wa kumwikira akuingirio kuu kwa ngoma kana atuika wa kuheo dadae musirika wake omwe o he famili yao ni arituika akuona sacrifice ni amwe nae wathii kuria irio cia kanitha wathi kwinyuira indo cia kanitha we ukuona ni kindu uranyua kiega biu no ugigikira kanuini gaku ikoragwo iri thakame ikoragwo iri kuapa ni uraruta sacrifice ni amu ni maundu maingi muno andu mahoithagio matekumenya ihi ni mama he ni ndohota gwita ukiro na kiria tu mwale miro ni kwihoera mwendaga ukuhoera kuigirio moko ihi mababa manyu ri kana maguka manyu ri hindi iria matahoyagirwo ri thi ahanaga ihana umuthi sa ni amu ngoma atawarire akigira nginya kanithaini na inyu mukiriganio ni ngai wanyu mugeciria ati moko murethia mukigira moko mukahoero ni andu ukarigane ucio no mundu tawe no ri akwira ngai no gona ho ngimwira na kuigwe undu ingenda kumwira ni ati wirute kwihoera na wirute gutiga kuigira moko wirute kurega indo ciene ni amu nginya mwana waku isi he to stika mo ikoraga big jini okay in another way goma ni hani na ndu mwaru ri amenyete kunyita na gwandu ni amu hindi ori ngima ku maundu mare mari iguru ni ma gutaha ciana na bigiji isi corona sticker sticker isi ukoraga ina ki undu isoreto ki ungoma sticker isi ugakora ina kaundu gasoreto yani undu ri ikoragwo sticker ini so ndu wakora bisa ya ngai kana ya kiria ya muraika ukoraga o isoreto ungoma mutheri sticker icio hindi ndio gwikira mwana haha ni wamba wataha maciria ma mwana mwana ucio eguthwo yani egwiciragia maundu mena kuria mari ni ambia gwiciria mwana waku ni ambia gucenji ukarigagwo ni ki mwana waku ukarigagwo ni ki hindi iyo ngoma niwe atekete mwana waku na sticker icio mwana ucio ndangikara na wiki atari na sticker ni amu ngoma ni amenyete a new way gutega andu ake ni amu ni onete ni macanukite ati waheo kindu ni ureka atia nura andu ingi ni mamenyire kuheo kindu no ngigutware kwa ngoma koguo riu out train another way ku to sticker to twaciana carbon cia maguta akiruta jwere ci to tukindagwo akiruta nguo ati no ikire nguo igu sacrifice no utumo jwere igu sacrifice tondu ingi ni jwe mure uria ni atia maguta acio megu kuingiria kundu kuu kabuni ya mbere ya munene wa kwa ngoma akoragwo amyowete agathi akamithondeka agekira indo icio ciao thiini wa nyamu icio niguo we ukamutumike ihi ni mwiyuragia atiri kumania na digital icio cioka ri kumania na maguta ya manungaga moka ri kumania na spray icio cioka ri thi yanyu ni agarurukire ni mwiyuragia niki ihi ni uri wakira uguo ukeuria ihi niki kiagarurire thiino ni amu maundu mothe meguku moiro ni ngoma mothe na akimeiga handu hamwe ni nyamuke ikenera ati maria mari na hau mbere ni mwariganiro ni mo mukioerera maya meku mukiuga atiriri umuthi ndirikindagwo njwiri ino tondu ngania ni arakindio ndirikindagwo ndirikira kiratu kiria tondu ngania ni arekirie ndirihumba nguo fulani tondu ngania ni arekirie kenera kiria ngai akuhete ni amu ihi kiu ngai akunete no koo nikio gigugutethia damu ya damu shokeria damu ya tire no ukore maguta mau maranunga wega muno mareto ngi kana mageto kindu kingi no abago ke uri atire ihireto ri uriumite ku tondu hari na maguta mwe ndiage ndari kana ni ngomwira maguta cio mari ma king flani egete carbon carbon yo hindi ra uguthi woe maguta cio ihaki we urona ni maguta urehaka no indo iria ciikirito hau
neido iko nyarira family yanyu nethire fio na mwageria gwiciria mukaremo mugekoraga kwanu mutaganyukanite yo mugataganyuka no mugataganyuka ugo ugakora mwarwanyuko ni aratigire kuiguana na ni araiguana na urio ngi ni aratigire kuiguana na urio ngi na ni muriguana family yanyu mugataganya o gutire uri ari ikaraga na urio ngi tondu ngomakirie kire ni kweherania andu hamwe tondu kindu gigwita urumwe urumwe ni uteithagia andu kuhota gwiciria hamwe na hindi iria ekumweheria uria ungi e apart na uria ungi e apart mutingiteithania na hindi ciothe murigeragia gwiciria uhoro wa ngoma mukienda nginya tundori tutu tukoragwo nyumba-ini tuke nyumba-ini cianyu ndori iyo hihi ni ukoragwo niki no ukore ndori iyo muthenya utuku the nyanya cia utuku nio mundu irathi thiini wa nyumba nie ndegarura nginya ngatuika ndori ngoka gwaku ngikaraga hana itori no the nyanya cia utuku ndiroka kumusacrifice ngeita kiria ndumirwo kuu ndimwitire niguo muhote kuhoya ngoma namo mugathe na mugathe rito yake na gutii hindi ukamenya ati we woire kandori ukiga haria haku ruciini wokira ii ukuga mami ateng'ania ni arakomire thibitari uya atia kana ndori iyo niyo irarire igikurehera ungoma ucio niguo uthii ukome na tambagai mwiyuria ciuria mwiyuria atiriri ihi giki kindu ndakirehe gwakwari nirio maundu fulani mambiri oya ate kana kindu kiu nikio gitumitwo kuwarona no gikombeka no rona no mutori no kahe mwana mwana waku amwikira stickons ri atura utukwariraga wa mbere ni woimire itundu no gikorwo hihi ndukiri woima okay ni gore njuke gutaitheka ndathire kwa mata wakwa angetuka ni mudu ya the catholic churches agiakia ufuba kijira te alenda kuingata maroho mamu arona makimukira ni wa muturire wake na hindi ile akirie ndaimbire ngigwate ngigaruruka ngituika nyoka na hau niho etiri arata ake makindithie makindwara kwa Bishop John murata wao niwe adeithirie na nindi mukenagira muno ni amu ni ahotanire ni andu aingi mangeretie kuthondeka na ni maremirwo no I work a deliverance okay riu amenyiri ati ni woima thutha wa gwika deliverance ni maundu mariku hihi makwehereire mokaga maria matumaga umenye wikuo already ta riu ndaingira thiini wa Illuminati ni ndatuikire wa gukora ati ndathi uriri ndekora handu ngagwa ngacoka ngakorwo ndirarotoire otu imwe njuru ngiri andu ngiuraga andu ngigwithia ngari ngika maundu amwe moru na hindi iria maundu acio arabu ndari ao ni mutwe mutwe fiu ngeigua ta nguthiuruka hindi iyo nguri iyo ni mutwe ngagaruruka urimwe na maundu ta macio ni mathirire na ndiri ndona nginya umuthi uyu tondu ona muico riu ngithondekwo ngiko deliverance kwini ni okire na akihe Bishop John onyo ni undu wa guthondeka na Bishop John akimwira kou wiciragia nikuo watwarire andu aria mageragio mageri wa mweri menyaga no kumakahotanira na ihi no kumakaruta irathimo ciao na kuri andu ungihota kuoya na ku andu tangihota kuoya ni amu ngai ni ahotanagia okay ni wi muhonoko ni ndi muhonoko na ni witikitie fiu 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 ni woimire kuna ndugacoka njitikitie fiu ni amu ngai ni anjikiire manene muthini wa muturire wakwa na ngamukenera ni waheagwo mbeca ku mbeca ni ndari na cio ndari na nginya ngari ngari ndio na ti ngari ati ndathiga park ni cuma ndahetwo cuma yo ndatuika wa kumioya igurugu niyo ratuika ngari okay angikorwo ni nyumba haria ugutuika wa gukinya niho wakora mention iria ukwirwo ni nyumba yaku ngathi ukiingira gwikara ina kira kindu no after kuma kundu kuu reke ngwire mwiroreri indo imwe mwiragwo ni mukuneyo after kumania na kuu wethaga kiria wanetwo ugakora ni githaka githeri riu kana ni uri onera githaka uguo ni gukoraga angikorwo ni account ndari nayo ndathire Equity Bank ngirwo hati account teyo ndiri ndahingwa thiini wa muturire wakwa no wonaga wina account ndari nayo fio na ukona ukiga mbeca riu nyumba iyo na ngari icio muturire wa kana nduikaraga muturire wa kawaida wa itura muturire wao ndimwirire wona waingira kwa Illuminati ndukanecirie mundu arecia toguo ureciria akoragwo afutitwo data yake yothe ya meciria yani mundu ucio nginya ungimuria etagwo atia ndangikwira akoragwo ari oku na ndari bururi-ini uyu waikarire ihinda rigana atia ndaikarire ta miaka
itatu miaka itatu na rio hindi ngiuga wa haswa onokorwo ni makiwete meciria makuri hindi miaka itatu waikaraga ku ni ndari na nyumba no muthi ndingi gutwara hale yari tondu ni githaka na ndari na kitu kidian ndo mutu ndi wakwa ti ari na thina ugu wali wiso umuthi uyu waikaraga ku umuthi uyu jikara kwa murata wakwa ni wadithite na ha waikara nyamu ndika na mutumi uge tukihitania nake githi kwa murata ucio wakwa na kidithia na waikara na ngayushoke ya gaigadho to dikiri da the street ine no no diho ona ninoge na kuyona dina wakwa ona ciana ciakwa igakenerera tondu ndina tuiri tutuiri ona ciana igakenera na ihota gugithoma tondu ni nduta wira wa cibarua wira ucio ngacoka ngaiga gabandao hau nja rĩu ha thaa ici gũtirĩ na wĩra o nĩ ũndũ wa korona magũtirĩ mawĩra korona ĩno ndutaga wĩra na kũu kwa mathai arabu gĩbanda gĩakwa nĩ ona tũkĩrĩte gĩothe tũkanina tondũ ndingĩgĩte ngemea mũrata wakwa maũndũ-inĩ mothe ũguo thaa ici no uge ndũrĩ wĩra na ũikaraga kwene ũikaraga kwa mũirĩtu ũcio wĩna twana tũu twĩrĩ ũguo no tuge wĩ mũrigo hihi kũrĩ we nĩ mũrigo tondũ onake nĩ mũndũ ena kana gake nĩ mũndũ aretegemea okay ũguo mũndũ ũngĩenda gũgũteithia no agũteithie hihi kwethere wĩra ũngĩrutaga handũ ũngĩikara na ũteithio ũngĩ wothe mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra gũgũkinyaga namba ĩrĩkũ 0746212931 cokera rĩngĩ 0746212931